Oria we inya nginya wa gukiria cancer thĩinĩ wa mũndũ. Ngai arweka the impossible. Ngai arweka rĩrĩa ndakorire Njoroge thibitarĩ. Ndakorire Elias aikarĩire orĩrĩ hau mwena. Njoroge anjĩrire o kiugo kĩmwe tu. Ngai arondũria muoyo nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. Andũ arĩa wonaga ingĩ gũkũ mundu he mundu wĩraga tu Ngai honia ona Mr. Njoroge ithe to gũgĩira ũyũ. Mr. Njoroge oigire atĩrĩrĩ, Ngai ũrondũria muoyo nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. Ndahoya ũndũ ũmwe ona gũkũrathima Ngai nĩ akũrathime nĩ ũndũ wa ciana ciaku. We ndũĩ ũrĩa ciana cia itonga ciguaga, no nĩ ũkoria ciana ciaku ũrĩa iraigua. Mutina nyita ũguo ndauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa ciana cia itonga ciguaga, no ciana cianyu nĩ mũkamenya ũrĩa ciraigua. May you be blessed on behalf of your children. Amen. May you become remembered. Amen. Because of your children. Amen. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ciana cia itonga ciguaga. Niĩ ndĩ andũ arĩa mathomete na kwĩrwo thiĩ coka cukuru wĩre mwarimũ nĩ ngoka mande. Niĩ ndĩ andũ arĩa matũmagwo nduka na ngerwo thi wĩre nyina wa ng'ania nĩ mami wa gũtũma. No ciana ciakwa nĩ ngaciũragia mũiguaga atĩa baba wanyu mũtongu. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ nja ya bũrũri. Nĩ manjĩni tiga kairĩtu gaitũ getagwo Suzi. Tũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wathiĩ nja wa bũrũri. No ciana ciakwa nĩ ikoragio mũiguaga atĩa baba wanyu akiumagara. Ndĩrauma kuo UK mweri wa mũgwanja ndĩ US. Ngicoka thiĩ Canada mweri wa 11 ndĩkĩrĩrie Germany. Ti kwenda nĩ Jorodani o ũrĩa ndamĩringire ndĩ mũkĩa, o ũrĩa ndamĩringire ndĩ na ruo, ndĩ na mũthenya nĩ ũrakĩa. O harĩa waconokeire ũcoke ho. Ngai akũhumbĩte riri, Ngai akũhumbĩte kwendeka, na Ngai agũteithĩtie. Amen. Amen. Harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho, na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi, hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ, harĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre. Very soon, very soon, very soon. O harĩa waconokeire, niĩ nĩ njũĩ hatirĩ haha mũndũ ũtarĩ waconorerwo handũ. He gabara wagerire ũgĩtwo mũhoi, he gabara wagerire ũgĩtwo mũkombi, he gabara wagerire ũgĩtwo mũici wa rũmene. Ihinda nĩ rĩrakinya. Ngai ndoiga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩrakinya. Ihinda nĩ rĩrakinya. Ona ndũgakorwo na bata na arũme acio, tondũ ndũrona nginya mathaa ma gũtara mathabu. Ndoiga atĩrĩrĩ, tondũ nginya mathaa ma gũtara mathabu ndũrona. Praise the name of the Lord. You know, in this church twaragia maũndũ by faith, na twendaga andũ ma abstract maũndũ macio by faith. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga andũ mone maũndũ, wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ makinyanĩre. Angĩkorwo wĩ kanitha-inĩ ũyũ na ũrĩa tũhunjagia andũ wĩtĩkagia, ũkũinũka ũhũtie. Praise the name of the Lord. Rĩu rĩrĩa Jakubu akinyire hau, Jakubu anyitĩte somora mũtĩ ũyũ wĩ haha thĩinĩ, haha hena mũtĩ ũyũ harũkagio mũkwanjũ. Ta thikĩrĩria, Ngai narĩ korwo kiumia gĩũkĩte, Ngai he andũ ekũringia o Jorodani o ĩrĩa. Mũthenya ũcio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jakubu arigicĩirio nĩ atumia ake. Ũkai na ndirĩ serious, no igwe ũkai haha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jakubu arigicĩirio, reke ngwĩre, Ngai egũtũcokia gwitũ tũrĩ atĩĩku na gũtirĩ kĩndũ tũgakorwo tũtete. Tanyitai. Ravani akĩhĩngĩca Jakubu endaga ũ mbere, endaga ũ akĩnengerwo. Niĩ ndĩ Jakubu ndendaga ũ, ndendaga Recho, no ngĩũkĩra rũcinĩ rũrĩrĩ ngĩkorwo ũrĩa ndĩ nake ararĩra nginya maitho.
no mane atiriri either ni ahingicite kana ndahingicite Jordan ngimeringa ngathie na eri gutire kindu ngate gutire kindu ngatiga gutire kindu igatiriri gutire kindu ngatiga moko-ini maria mana kunyarira. Oh yes. Mandiko maroiga atiriri Jakubu anyitete kamuthanju gake na atumia ake mamumete thutha na ciana ciake ciana mutiuke thutha. Jakubu atongoretie mbere ena mbarathi ena mbũri ena ng'ombe ena ngamĩra oimetwo thutha nĩ atumia ake na ciana ciake. Ndoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ yakinya ya kũinũka gũtirĩ kĩrathimo ũtakainũka nakĩo. Jesus name. Hallelujah. Amen. Hakuna baraka utawacha. Yes. Wamekusumbua, wamekuinukia, wamekuibia, lakini cha msingi ni kwamba hakuna baraka yako itawachwa kwa mikono yao. Hallelujah. Leo rekei muigwe aria murugamite mutigaikare thi tondu no mukuigwa. Rekei muigwe aumetwo thutha ni Lea na koimwo thutha ni Rakeli tatiga wigwe ciugo iria Jakubu oigire. Verse 9. Nake Jakubu ni ahoire atiri. Ngai wa guka Abrahamu na Ngai wa baba Isaka tathikiriria we mwathani Yes. Niwe wanjirire ati njoke bururi-ini witu kuri andu aitu. Niwe wanjirire riu ihinda ni ikinyu njoke thie kuri andu aitu na ni ukanjika wega. Na ni ukanjika wega. Jehova arogwika wega. Ndoiga Jehova arogwika wega. Jehova aroguteithia. Amen. Niĩ ndungata yaku ndiagĩrĩirwo nĩ ũtugi wothe na maũndũ mothe. Akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndungata yaku ndiagĩrĩirwo nĩ ũtugi ũyũ wothe. I don't deserve. Na maũndũ mothe ma kwĩhokeka marĩa ũnjĩkĩte. Na maũndũ mothe ma kwĩhokeka marĩa Jehova ũnjĩkĩire. Ndaringire ate tatarora wone inyuĩ ikarai o hau. Ũyũ nĩ Jakubu. Riu nĩho tũrenda gũthoma. Niĩ ndĩ Jakubu rita rĩa mbere ngĩringa Jorodani. Thoma. Ndaringire rũĩ rwa Jorodani ndĩona mũthĩgi tu. Ndaringire rũĩ rwa Jorodani rĩrĩa ndathiaga kwa mama witũ. Ndaringire Jorodani ona kamũthĩgi gakwa tu, ona kamũtĩ gakwa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thabarĩ-inĩ ĩrĩa ũrathiĩ no ũkorwo wĩna kamũthĩgi no ndũrĩ wika. Jehova arĩ hamwe nawe. Hallelujah. Na rĩu ndacoka ngoja ndutige ngĩthiĩ ndathire ona kamũthĩgi gakwa. Ndacokera hau ndaringire na kamũthĩgi. Ndaringire rũĩ rwa Jorodani ndĩona mũthĩgi tu. Ndaringire rũĩ rwa Jorodani rĩrĩa ndathiaga gwetha ndĩona kamũthĩgi tu. Ndarĩ wika ngĩringa no thutha wa gũthiĩ kũrĩa ngĩtunywo kĩrathimo kĩrĩa ndendaga. Ngĩtecwo nĩ mama witũ tondũ nĩguo onaga gwĩ kwega. Akĩnjĩrĩra maũndũ maingĩ na ndahingirie. He ũndũ Ngai atekire. Ngai ndandiganĩirie. Amen. Jehova aroaga gũgũtiganĩria. Jehova aroaga gũgũtirika. Jehova aroaga gũkweherera maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrĩkaga. Jehova nĩ akorwo ũndũ-inĩ ũcio. Ona korwo wendagia kibanda Ngai nĩ akorwo hau. Either wendagia nguo Ngai nĩ oke hau. Either wendagia thwiti Ngai nĩ oke hau. Jehova arĩ hamwe nawe no ũkagacĩra. Wow. Jehova arĩ hamwe na niĩ no gwĩkinyĩra na harĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũrũgama. Mũnyũmbi arĩ hamwe na niĩ na ndarĩtiga ndĩ wiki na muoroto wake nĩ gũtiganĩra. Na muoroto wake nĩ gũtiganĩra ndarũgama. Rĩu rĩ Jakubu ũrĩa woimire Jorodani agĩũka rĩ amĩringire
ona kamuthegi gake rĩu nĩ gũcoka agacoka rĩu mũnyume na rĩu ndacoka na ikundi igĩrĩ rĩu ndacoka kũrĩa ndoimĩte ndĩ mũthĩni Ngai woi rĩu kũrĩa ndoimĩte ndĩ mũthĩni ndĩroiga atĩrĩrĩ kũrĩa ndoimĩte ndĩ mũthĩni ndacoka na kĩ na rĩu ndacoka na ikundi igĩrĩ rĩu ndacoka na ikundi igĩrĩ ndũthome hakĩrĩ ndakuhoya ũngitĩre harĩ mũrũ wa maitũ Esaũ ndakuhoya rĩu tondũ ndacoka na ikundi igĩrĩ ngiuma gwitũ ndoimire ndĩ mũthĩni no rita rĩrĩ ndacoka na ikundi igĩrĩ cia andũ akwa na cia mahiũ maya me mbere ndaima kuona ikundi igĩrĩ cia andũ akwa cia ciana cia ngombo na ndacoka kuo na mahiũ maya me mbere yakwa the same Jordan ndoimire gwitũ moko matheri nyitete o muthegi wakwa. I want to define muthegi in this church today. Muthegi waku nĩ wĩtĩkio ũcio nyitĩte. Ndagũthaitha ndũkarekie muthegi waku. Rũgendo rwaritũha ndũkarekie. Kĩeha gĩa ingĩha ndũkarekie. Ruo rwa kũingĩhĩra ndũkarekie. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoiga atĩrĩrĩ ndoimire Nyĩrĩ ndĩ mũthĩni no rĩu ndiretĩkia atĩ nĩ niĩ ndacoka. Ndĩ mũrathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jakubu akiuga atĩrĩ na tondũ rĩu ndĩ mũrathime ngwenda ũnjĩke ũndũ ũmwe tu ngwenda ũngitĩre mũrũ wa maitũ Esaũ ndagathiĩ kũnyananga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rĩrĩa acemanirie na ngombo cia Esaũ cikĩmwĩra twerwo tũgũtũnge nĩ mwathi witũ na tũkwĩre ndarĩ na ũru nawe. May you be at peace with your enemies. Ngai aroreka ũkorwo wĩna thayũ na andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya, andũ arĩa matakwendete maroreka wĩtũrĩre na ũgĩe na thayũ. Ndoiga atĩrĩrĩ Jorodani ĩrĩa waringire ũtarĩ kĩndũ wĩharĩrie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rĩrĩa Jakubu akinyire kwa Esaũ akĩmũkora amwetereire. Of course mũndũ watunyire ũrigithathi-rĩ ndũgecirie ndagĩkorwo agwetereire. Maandĩko maroiga amwetereire ũguo. Jakubu akĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ ũrĩa gwathire no mũrũ wa maitũ ĩtĩkia atĩ ndoka itahana ũrĩa ndahanaga. Maandĩko maroiga akĩgayania ndũũru imwe akĩnengera Esaũ na imwe agĩtigwo nacio. Ngwĩre kaũndũ kamwe nĩ ũnyararĩtwo mũno, nĩ ũhũthĩtio mũno, woneka ta gũtarĩ ũndũ ũngĩkĩra andũ. Ihinda nĩ rĩrakinya, ndoiga ihinda nĩ rĩrakinya. Kwĩna hĩndĩ ĩroka na ndĩrĩ kũraihu o we wonekaga to tangĩteithia kĩndũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkwanjia kwĩra andũ oya gĩkĩ nĩ ndakũhe, oya gĩkĩ nĩ ndakũhe, oya gĩkĩ nĩ gĩaku. Jehova arogũtua mũheani, Jehova arogũtua mũheani, Jehova arogũtua mũheani. Ngai aroreka wĩrarĩrie mũndũ watuĩka ndũngĩhe nginya ngui Ngai. Hĩndĩ ĩyo monaga to tangĩringa Jorodani mbũni. Reke ngwĩre mbũni waumire Subukia ũkĩringa Barũkũ ũtarĩ onakĩ. Ndakũhathĩra ũũ nĩ ũrĩcoka bara ĩyo ũkĩraga andũ ũrĩa ndaimire kũrĩa wei tiguo niĩ ndacoka. A time is coming when God is placing us in a position tũkahota kũũmĩrĩria mũndũ tũmwĩre ũguo hana nĩguo ndahanaga, ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndatariĩ. Ũrĩa oimire Jorodani atĩ ndaumire gwitũ the same Jordan na arĩkorwo tu very soon aciari aku na arĩa mũciaranĩirwo nĩ megũkenera gĩtũmi gĩaku gĩa gũciarwo. May they never regret into why you came to this world. Ndakũhoera ciugo ici arĩa magũciarire na arĩa mwaciaranĩirwo nao matikerira gũgũciara na matikerira gũciaranĩrwo nawe. Iyũkia kĩrathimo kĩa Jakubu, iyũkia kĩrathimo kĩa Jakubu, iyũkia kĩrathimo kĩa Jakubu.
Hallelujah. May you receive the anointing of Jacob. Ona wahegeswo ndukuhengeceka. Mbeu ya Ngai ndikuhengecwo. Ona watunywa ndugutunyika. No magutunye muthenya. No gwakinya utuku. No ugacokaniriria kiria giothe moete. Yes. May you receive the anointing of Jacob. Amen. Iokia kirathimo kia Jakubu. Ate muthenya umwe nginya aria mekwanyu gicagi. Ni ugathio mere horerai. Ndimugaire kiria ndoka nakio. By the end of this year. Yes. By the end of this year. Yeah. By the end of this year. Yeah. By the end of this year. Yeah. Nimukaringa Jorodani. Yes. Mwena ndoru cianyu. Yes. Mwaka uyu utanathira. No mukaringa Jorodani. Andu amuranga ndamwira ciugo ici. No mugaringa saba saba. No mukahetuka saba saba. Muri andu arathime. Andu anyere thikiririai. Andu anyere thikiririai. No ukambata kangoco wi murathime. Andu ana ikuru. Andu ana ikuru mwe guku. Tareke ngwire atiriri. Uria wambatire kinungi. Tiguo kamiharuruka. Ndoiga tiguo kamiharuruka. Hey. Hey. Wakamba mko hapa. Tuko na Wakamba hapa. Sikilizeni Wakamba. Vile mulitoka Kitui, vile mulitoka Machakos, vile mulitoka Tala, vile mulitoka Mwingi, hamutarudi hivyo tena. Na kuna siku mutasema tulipita hapa tukiwa maskini, Mungu ametuonekania. Andu akiambu thikiririai. Andu akiambu thikiririai. Uria mwana haruka kirigiti. Uria mwacomokire ting'ang'a. Uria mwacomokire gikuyu. Uria mwacomokire ndeia. Uria mwacomokire kuria kungi. Ndoiga tiguo mugacoka. Iyukia